Kuma kĩroko gĩa thinacara cia rũcinĩ nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gwatinda mĩhang'o ya kũhonokia njogu ithatũ iria ikumĩte mũtitũ-inĩ wa Rariak igĩthiĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ gwetha irio mwena wa Kĩnamba. Njogu ici ciakinya haha itũũra-inĩ rĩa Ndũrũrũ mwena wa Njorua Kĩnamba, matanya macio mahorio thutha wa kũgwa ndemu-inĩ ĩno nini ya makĩria ma fiti 10, ũndũ ũrĩa ũtũmire iherithĩke na njĩra nene ikĩgeria kwĩhonora kuma maĩ-inĩ maya. The elephants were in the dam since last night. We came and we assessed the situation. We really thank the county government of Laikipia. They have assisted us with some generators to pump out the water. When we came in the morning, actually the water level was so high and we were worried because at one point we thought that maybe they could sink. Nĩ gĩcanjama kĩgucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene kĩa mũingĩ kuma matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie, mbombo cia maĩ, iragita hamwe na marebe ikĩhũthĩrwo nĩguo gũteithia kũruta maĩ ndemu-inĩ no nĩguo kũhonokia njogu ici. Aikari makĩgegio nĩ ndeto ya kũhonokia thũ cia mĩgũnda yao. Na rĩrĩa irarĩkirie kũrĩa mbembe, irarĩa nginya makorobia, cirarĩkia kũrĩa indo citũ, ciratwananga, no mũico ciragwa irima rĩrĩ ũrarĩona haha. Koguo kwa irima rĩrĩ tũgwĩciria nĩ Ngai ũrarutire wĩra ũcio. Tũgeragia o mũthenya tũkahanda magoka makarĩa tarĩ o tũrĩmagĩra na mũtitũ wĩ gũkũ handũ cithiĩ cikare na kũu. Rĩu gũkũ tũnyitanĩte tũrĩ andũ a gũkũ tũgekĩra nginya rũgiri kũrĩa. Tena citiigwo nginya rũgiri ce ciroka rũgiri atirĩ wĩra ciroka ihĩndũkĩte na rũgiri. Ciana citũ cigĩthiĩ cukuru cemanagia na njogu ici, ona ciana citũ citithomaga gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ tondũ mathiĩ cukuru rĩ macemanagia na njogu ici. Athuri aitũ mararaga nja harĩa, nĩ mũrona ithũnũ iria ciĩ harĩa, mararaga hau nja magĩcirira. No mahoya marĩa tũhoyaga mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai nĩ aiguĩte. Aikari aya maugĩte njogu ici nĩ imatũngĩtie hathara nene nĩ ũndũ wa kũhithũkĩra mĩgũnda yao na kwananga mĩmera. Aingĩ ao makiuga mũtino ũyũ wa njogu ici ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ gĩthomo kĩnene kũrĩ maabitha a KWS. Andũ nĩmageretie gwĩkĩrĩra rũgiri, gavana agateithĩrĩria bado mũno harĩ ũndũ ũcio wa gwĩkĩra rũgiri, no harĩ pati ĩmwe ĩtakoretwo ĩrĩkĩrĩire wega tondũ nacio nĩ ikoretwo nacio nĩ ikĩrĩ njogu nĩ cigeretie gũtua. O ũguo yoka na ihenya nĩ ũndũ wa njogu kũgwa rĩ, yũke na ihenya ĩgĩthondeka rũgiri rwa itũũra rĩrĩ. Ta hwaĩ irarĩire waru, irarĩa makorobia na nĩ irĩte nginya mahembe harĩa. Kuma ciumo to cigwĩkaga ũũ ũũ no reke no na tigana ũrĩa ngĩhũra nĩ ngĩikarĩra ũguo na niĩ ngue kidogo, nona ĩ ngue kidogo, no rĩu rĩ no ciatũkenia ona tokorwo nĩ iratũrakaria mũno sana. Thutha wa njogu ici kũhonokio nĩ icokirio mũtitũ-inĩ wa Rariak kũrĩa maabitha a KWS meranĩire gũkinyanĩria mũbango wa kũirigĩra mũtitũ ũyũ nĩguo kũnyihia ngucanio cia nyamũ na andũ. Thutha wa gĩko gĩkĩ aikari marehoka maabitha a KWS nĩ magũkorwo makĩigĩrĩrĩka makĩria wĩra-inĩ wa kũrĩra nyamũ ici. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Njorua Kĩnamba kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.